Gatho munene undu wa gucoka Wangeci wa Kariuki ni hakuhi atuthure mbara gatagati wake na Triza na fans a Triza akigeria kurarakia Triza na ndeto cionekete ta ihorerete ciengie kihiko giake before twarie ici ningi Wangeci aroria kuri Triza. Wangeci ni muhiku na kihiko giake kionekanaga kigemete muno guku online na tirita rimwe Wangeci anauga ndagitikira ahikiririo mutumia ungi. Gucokia thutha hanini Wangeci thengia wa murugamo ucio wake ukigie mutumia ungi guconyio kihiko-ini kiao anauga we na muthuri wake mendanire mari anini muno na rimwe Wangeci ari approve uhoro uyu ukigie ndogo ino yake na muthuri uyu akiugaga wake tondu hindi yo ndakimupostaga na kwari na allegations ati ahikitie Ben 10 na niho agikorirwo agiposti mbica ici ni njure yuria ndeto ici ndirakuhe cia Wangeci na kihiko gia Triza ikonania atia. Ndagika nini hituku Wangeci aingira on her Facebook kuria aposti mbica ino ya Triza na Karago akira Triza acoke gwa Karago. Ota Wangeci Triza ahikirio ni Karago ari kairetu kanini no Triza matiacamaneirie na Karago cukuru. Triza augaga Karago amurutire kanitha no agacokera akauga ni undu wa macio mothe we ndagitikira kihiko ningi giki Karago ingiritie riria makura kihiko-ini kia atimia eri. Koguo Triza ni akorwa kirora kuri Wangeci na amwira atigane na ndeto ici tondu we ndaciui na ndoe ruo rwake. Wangeci nionekana ni atia maundu macio ma Triza kuona Triza ni agukoretwo akidemand arute mbica iyo ekira on her page na niho Wangeci akorwa kimiruta akiuga riu message ekire mucii akionekana ta kuri mundu ukumutumite. Na Wangeci anakorwo agitetera Carol Kim muno akira andu matigane na Carol Kim tondu Carol Kim tuwe wa mbere kuhikio ni muthuri we na mutumia akiuga millennials aige akihinda giki mari ndugu cia kiwendo na athuri ene na ni ndeto ikoretwo ikirehe gicanjama kia miario guku nenda-ini no riu andu makionekana ta mararakio ni Wangeci gukorwo akiingirira ndeto ici cia Triza tondu Triza akorirwo akiumira guku nenda-ini na ruo ruingi muno ni undu wa kihiko giki giake na Triza maita maingi ni akoretwo akiuga kiria kiramuraraka na kiratu kiramuturira ha. Do you think Wangeci ni akwagirire gukorwo agiconia ndeto ici kana ni eka wega kugeria kunyitithania Karago na Triza? Tukorwo tukiaraniria down the comment section tondu ni ngwenda gukorwo ngiigua mawoni maku.